ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwathereruka na ndagikwira guku kuragethie gwakanite mwaki muno makiria tukire na atongoria kuma kuria thiini wa kaunti ya Kiambu tukire na mundu gwetwo Mheshimiwa Eric Mutura na mundu gwetwo Buru twina mundu ogwetwo Gicuki na mundu ogwetwo Kungu aya ni atongoria kuria thiini wa kaunti ya Kiambu ni makoretwo makirugamira kundu gutiganite kuria kwa mbeu njithi ondo mwe na maundu matiganite megie uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Kiambu thiini wa ikereka ria mbere tugukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Kiambu na twakorwo tukihutĩrĩria muno makiria tukihutĩrĩria governor wa kaunti ĩno niwe Fadil Waititu no hihi matireko magĩtwĩra atĩrĩrĩ enakwo kũrĩa mashinani kũrĩa thiini wa wodi atongoria makĩrĩ kuo rĩ makirutite wira na njira ihana atia tukiambira mundu gwetwo Kungu tutige gutira tukirora baba yao niguo kuria gicagine gia kwanyu niguo wira ukoretwo githie na mbere na njira ihana atia ni hakwo no njugi ati wira kuria macinani niguo ndurathi wega na andu ingigutwo gutarira ndurathi wega kuringana uria muingi wetereire andu acio mamekire niguo acio uri atongoria me hau kienda aria mekienda hena mubunge na hena women rep na hena senator okay true senator wa gwakwa ri na ni Kimani wa Matangi ri bo turigirwo kuria thire twarioma na egitini kiu arwete kuri na miaka 10 wona mwaka ndio tamu yake ya keri na no ngwire kana ngwacue kuri muingi wa Kiamba kana kwandi yakwa ya Mucatha utio ndo atwikire kindu kia mbere ekire no kugura ngari agurire aheana kacira mathiko tu kuo ni ta mundu ucio tagwetereire muingi wa Kiambu uthire nigetha giki atia akiracire twari yake ati mundu ucio ndaragicirie muingi ati mundu ucio kitikire aikarire kuri ugo senate nigite agirota gutetera muingi wa Kiambu kana muno amugikari wa Njiku uri wa muheire kura kana uri tamuheire tothe no wa Kiambu ahote kumumia hau gaki amukinyukira kinyaka ngi mbere no haria mutigire no ho ari ona thaisi agiuka no de muhegecithanie no ndoraririe na mbica menya kana no wa Matangi no amuriganirwo itakimuone tani niguo haya tuthie kwi mundu gwitwo women rep gwitwo wa Mucomba ri na ni sori kugo mama kaunti ri ni twahumiririe muno gwekura no tigaga uhana uguo ora maanisha atia kumanisha gwakwa ni kuga atiriri twamutwarite giti kiu ateterere aciari aitu nio amami ama present kuria na amarehere maendeleo maria o makugunika no mundu ucio avire kuhurana na project cia baba yao na twarie ma mundu ucio na Kenya heagwo mbeca twarie ma ni thirikari nde tukuria mbeca icio cithi yako aigwa mundu ucio ti mungumanio nake twarie ma tuthie kwi mundu ucio ngi ogwitwo MP wa gwakwa ucio MP mutongoria wa bururi ni atukuire akitumorega docket ya security niguo docket ine na muno ati una wa bururi wa Kenya ati una mundu gwitwo Matiang'i agihitie mundu ngire kumucirithia kumuria 1 2 3 gwathi guthiete security ni mubunge wa gwakwa no mubunge ucio niguo mama ndatetagira muingi wa Kiamba atia ena gitikire muno gia security ukwiciure munene muriguire odusiti andu ria mahithaga bomu mahithaga kuria mundu gwitagwo Mucatha mari uku na ni uraigwa munene wa docket ya security eko waku kuura kwira atia gutiri undu areka athire tu guikara thi aria musara uhoro wiki atia mubunge wa kwanyu kari uriko etagwo Paul Koinange ona ndiu kana ni sorry kugo mubunge ucio ndiu kana hari ariri no hote kuigua atira ngihothera kai aid niguo enage mojumbe tukiregereria MCA wa kwanyu MCA gutogicuru andu ni marakenio niwe no kuthiete oguo ri hena kaundu turi andu agarurire ati gwake ofisi mundu uria hete wira ni yani secretary wa gwake ndahari ruthiomi rwa Ugikuyu mundu ucio ari ruthiomi akono wa Kiambu ino kireko no me andu acio maimeta haha gigogoro ne gutura macenjagia nikiria no tukuga ndiriri agirwo ni kunengira gitikiu kana secretary tio anengire mundu maraiguithanie na maitu eko ni secretary ucio ndaruta wira kana ki asa secretary ucio ri ruga yake ni aiguithanie na maitu ri tohota kuri githugu kana githweri aragio Gikuyu tondu mu secretary ucio ndaraigua Gikuyu na maitu ndahota gwika atia kugo hena language barrier kuri office inde ya mutongoria witu MCA no nguga ona ngirore
ũkorete na design ĩngĩ ungumania kũndũ ũrorwo na kaũndũ keho na kaingire na kahutie kundu guothe matie gukorwo ati ni political ni siasa tukene maundu megie ungumania ngwĩciria tuko tukihutiria maundu mothe megie ungumania reke twambe twanyitanĩra na mundu ugwitwo Gicuki niguo nake agitwire atiriri mujumbe wa kwanyu nake ri na kuringana maundu maku ri megie uria atongoria makiri haha thĩ wa mundu ugwitwo Fadlu Wairitu ri nao mahana atia nina ni hari ngicoka ri nina ni no njoke ha tuge ha ugwitwo wa matangi ni ria koria muico ria ndimwiriga ri nina ni wanyu na haha ri ni ni chairman wa Gacaraga Youth Group ndina gikundi kinene muno kiana kiacio metagwo Refi anake cio ndiko ndimarugamirire wa matangi ria riga ria muico ri arari hau Gacaraga kanitha ogo niko nani nurite mbeca cia Kasoba asa wa matangi ria getume au ni sawa amatangi ria muico ria njinji ria kumuona ri arari hau Gacaraga kanitha akiruta 150 kanitha Gacaraga au hau kanitha Gacaraga ri niguo kira hau Gacaraga akihitukira amatangi gerie kumurugamia ndarugamire tukiaraniria nake maundu mere matatu niguo ria muico ningi ria twirigaine nake ri barabara ino itu nona ni irakwo ni thirikari nene amatangi no rokita na masaina niguo amatangi kana masaina ri gwituika barabara igekwo ta haha ri itura riu anake cio nio marirutaga mawira ri andu itu marathire kuria kunginya ira wa ndereba gwa saina ri mundu aretagio ciringi mundu igicagi aretagio ciringi 10,000 aingire we wira no wa 20 mundu ona aturite gicagi niko kuruta ciringi 10,000 ingira ira wa 20 ndagiona nungi tucoke ningi handu hangi ha mubungi wakwa no Paul Koinange no mwanake wa hutia ucio nake ndina kwina thina muingi muno thiini wa Kiambaa county Kiambaa sub county twina thina muingi muno ni tuingira aingira Jubilee ya twathurwo nomination ri ni magire na mucamanio thiini wa Ndenderu acio me a Jubilee riria okire Ndenderu ri ni ndamurire ndina indo ndirabatara ngimura ndina anake ndugamirire ni turabatara migogoteni tena na iciko cia tiri niguo nake tothe ti othe mangikihota gugithii office makirutaga wira wa macina akinjira icio hatire thina ni indo icio kiruta mweri muthi wiki igiri thiru ndiramwitirie aranjira ndimukore office na ni office atonekaga ni thiete office yo makiria ngarokaga kuo wira wonekaga Jumatatu na Jumatano ngarokaga office andu aria ngoraga kuire tume hau andikite no mweno wa Gacii maranjuririe office ino murokaga ri kamuciragia munene aturaga office ndana maundu mangi ma kuruta ndamwira nino ni munene wanjirite njuke office turana ke ningi muthenya ungi hau rwa kabengi nitakunjihitha aranjihithaga arathiaga kumirire ndari ni undu waku riu ndenda ndeka muico ndimwire atiriri ndimwire indo icio ri ndeke handu hanjihithage ri ni undu indo icio anjirire ri cia guteithia anake aya ri ndeke cika ogo urenda kuga nema akoretwo agikwihitha nundu wa mugoteni na iciko igiki mwetie ngari irake mu MC wakwa MC wa gwitu ri no mundu ugwetwo tumwitaga mundu wa Wambui etagwo Solomon Wambui Kinuthia ni mwanake munini muno onake hindi ungihoya Koinange indo icio ri twari nake ogo nake akoretwo nake wakihitha twari nake ngira Koinange horo indo iriko wa indo icio riu kimwira Koinange ndamutariria ri ndamwira riu ningi gicoka ngira mundu wa Wambui ningwenda ugatunyitire mundu wa Wambui ni akigeririe ni agitunyitire na mugoteni uyu umwe no hena maundu twaritie nake tugutwaraniria na mbere undu wigie na kiariko anake acio onake tiete njuge ni ahingitie onake no turabatara maundu mangi turabatara nake tuikare thi tucire undu wigie na kiariko anake acio toru twamuthurire tumutumage kuria mbere amurutagire mawira ogo in short ogitwo kumuhe gicunji kia igana ongemuhe gicunji kia cigana gukorwo akirutite wira no ndimwire gicunji kia 3/4 Kwota ni kurania ni 75%. Akiri iguru. Mundu ugitwo iguru. Hana handu hangi
tugire haya gathoni wa Mucomba. Okay. Wa Mucomba ri na otuge ona kana ningu kiuge uria muthuri akugite ri. Ni ndonaga nake ta gututwarithia wega. No Mucomba ndoria munene okire gutwikira gwitũ thĩinĩ wa Ndendero ward ri. Nĩ rehab okire gwaka Karura primary. Areteithĩtie mũno. Areteithĩtie. Rehab ĩno ri. We ũrĩa ũngĩona teteithĩtie ri. Ngwĩciria wanona Gĩtheri mani no warĩ kũu. Gĩtheri mani no warĩ kũu. Nĩ kĩonekaga teteithĩtie. Ndeteithĩtie no ndo arĩrĩ. Wa Mucomba tũraĩ nake ena turũrĩ magana manana cia kũheana ke. Taru turũrĩ icio athondekithĩtie na indo icio ciothe athondekithĩtie rĩ. Tuge taru Ndendero angĩũka heo na turũrĩ 60 rĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ cingĩruta? O mwanake wena turũrĩ cingĩkua. Nĩ kũheana aheanire nyingĩ gũkĩra ũrĩa gwabatie. Ona ti kũheana nĩ augaga nyamũ ĩno ũgacokia na mbia cigana ona. Nĩ ta gũkomborithia. Nĩ biacara ahũraga na andũ. Nona rĩu coke tuge ningĩ rehab ĩno wakire Karura rĩ. Niĩ taru niĩ hakwa rĩ. Na ngwĩciria niĩ ũndũ ndĩraria nĩ ũndũ wĩho. Niĩ nĩ nyuĩte ndawa makĩria ya mĩaka 10. Ndawa cia kũrebia. Na ti rehab yatũmire ndige ndawa. Ona harĩa rĩu nĩ ndakire kũribomera rĩ. Nĩho gavana okire akĩhera wĩra. Akĩnyita akĩnyonia hakũroka. Wa Mucomba akarehab Karura. Rehab ĩno niĩ nĩ ngũtwarwo rehab. Ngũthiĩ ahingĩre thikũ 20. Thikũ 20 ahingĩra rĩ. Acoka ningĩ andekererie. Ndacoka harĩa ndĩrarĩ. Ũgaicomoka na kĩndũ gĩa gũthiĩ gũteithia. Turũrĩ. Mũgũote nĩ ngũrua mbĩte kahe na turũrĩ 60. Na nĩ rĩahe turũrĩ ĩmwe. Rĩu akũnyonia ate hana ũndũ anjĩkĩra. Ũndũ ũyũ tũrabatara rĩ. Ti turũrĩ. Nĩ nyonio hakũroka. Nucio nĩguo wĩra. Nucio nĩguo ndĩrĩ na bata. Nĩ tondũ waitĩtwo niĩ kĩhe wĩra rĩ. Nĩ twagianire nake mũno. Ndamwĩrire niĩ twĩkwĩra Ndumberi nĩ tũmũnereire kĩrĩa maũndũ mothe. Nake tũkĩmuonia hakũroka. Nĩ ndathire gwake office ta wiki ng'ima ũguo. Ndĩmũragia mũthee. Nĩ tũrakuonire hakũroka na niĩ nyonagia hakũro. Na haga rĩ. Ngari no ndĩmĩthambagie magũrũ. Niĩ bora tu nĩ nyona kĩona wĩra. Na ndonire wĩra. Mũndũ ũgĩtwo Mburu. Mũndũ ũgĩtwo Gĩcũkĩ agiginyana nginagia ona wĩra. Ngirakinya harĩa arenda. Na nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo thĩinĩ wa campaign cia baba yao. Kũririkana. Onawe ndiũĩ kana onawe ngwĩciria wĩra ũrĩa wokorirwo ũkĩona warĩ wĩra mũnene tondũ nĩ mawĩra marĩa nagĩkuona na wĩcekirĩte ya Waitũ. Nĩma. Reke ngiuga ithuĩ campaign nĩ twakĩhũrire. Biũ. Na tondũ nĩ Kiambu twendaga gũcenjia. Nĩguo. Kume wathani wa mũndũ ũmwe ũke wathani wa andũ wa atongoria othe. Na twakĩhotire gũ-succeed. Nĩguo. Na meri ĩno mũririkane harĩa mbere yetagwo United for Kiambu. Kĩharagana. Nĩ haraganire no mũhaka tũrore step by step. Tũhutia tũmenya atĩrĩrĩ. Aya andũ maroka kũhũrana haha thutha-inĩ. Nĩ matige gũka gũkũrehera Wanjikũ gĩthweri. Wanjikũ nĩ mũũgĩ wa thikũ ici. Andũ aya makĩrĩa haha makĩhũra ririkana baba yao. Andũ aya tiga nĩ baba yao matingĩonire kura. Wamatangi nĩ waririkana nĩ agũthĩtwo nĩ Karũngũ. Na haha Juja nĩ tũramenya ũrĩa mekĩire na haha Juja. Na kĩu tũtigũkĩaria mũno. Tũtikĩrĩ kũu. Andũ aya twathurire andũ 6. Na o mũndũ he wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Nĩguo. Na gũtirĩ wathurirwo ta baba yao akiuga gũtirĩ wathurirwo akarore ũrĩa ũngĩ. Ndĩ gavana niĩ president wa Kiambu. Nĩguo. Ndĩ senator nĩ ũthiĩ mbunge ũkahoere Kiambu. Nĩ ũthiĩ senate ũkahoere Kiambu county mbia. Wĩ women rep akirisha atumia ũrĩa kwagĩrĩire. Wĩ MP tarora itũra rĩaku na security na gĩthomo. Wĩ MCA legislative agenda. Maũndũ marĩa andũ itũra rĩaku marenda. Representation. Andũ aku rĩ mathĩna marĩa mothe mena mo rĩ nĩ ũratwara mbunge ũkuuga ũrĩa othe ũbatarainie gwĩkwo. Rĩu nĩ tũgĩũke haha mũndũ gwĩtwo senator tũrambia kuma kũrĩa igũrũ. Gavana nĩ twakĩona ũrĩa ekĩte. We nĩ ambĩrĩirie project yake ya Kasuba. Na project ĩno njuge yarĩ one of the most beneficial tondũ ũngĩririkana NYS harĩa mbere tiga nĩ agabura na angĩ magĩthire hau magĩkĩambia kuma na mbia na mĩhuko kũrĩa. Project ĩyo intendetwo gũka ku empower the youth Kenya ng'ima. No nĩ tũkĩũre wagĩthire na nĩ amwe nĩ gavana na kĩ na arĩa makĩrĩ njĩra angĩ. Haha Waititũ rĩ Kasuba
reke njuge rĩarĩ rĩciria rĩmwe rĩngĩateithirie youth ya Kiambu mũno. No ndĩamateithirie. Reke tũgũka ũhoro na ikinya. Ũhoro ũyũ wa mbere, gavana nĩ rĩciria oka narĩo. Atwarĩre MCA mbunge amere ndĩna rĩciria rĩrĩa rĩa gũteithia youth. Nĩguo. Na MCA agĩkorwo twamũthurire oe wĩra wake rĩ, agĩrĩirwo ikarie gavana mwĩre gavana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũthondeka watho. Rĩrĩ nĩ rĩciria oka narĩo, nĩ tũthiĩ committee stage tũrĩcirie tũcoke tũrĩ implement rĩu tũrĩrehere mũndũ wa Kiambu. No MCA oversight role yake ndapũrĩire hau. Tondũ MCA wambirie akĩrora atĩrĩrĩ, ndauma campaign ndĩna kĩndũ ndĩrenda gũikia mũhuko niĩ, rĩu haha rĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa. Rĩu MCA ũyũ rĩ, handũ ha kũ-advise gavana mũno, gavana agĩkĩ-implement agĩgĩikia rĩciria rĩake ground na agĩkiuga ndarĩhe funding. Akĩhĩtũkĩria we mwenye. Agĩkĩhĩtũkĩria tondũ ũrĩa wagĩ kũmũrora rĩ, ndarĩ kũu. Ta rĩu niĩ MCA wakwa rĩ, na ndĩ sorry kuuga ũguo rĩ, arĩ mũhũri wa mbica. Mũhũri wa mbica. Mathaa maingĩ marĩa akoretwo ũyũ wodi ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wodi ya Gĩtarũ kwa Philip wa Mwĩhotu. No ũcio nĩguo wĩra akĩndaga niĩ ndigũkĩmũhũra, ona niĩ ngĩkoretwo ndĩ mwena wa community nĩguo ngĩrĩagĩra ũcio. Rĩu rĩ nĩ oka haha na nĩrĩkĩo njĩre Wanjikũ wa Kiambu tathuraga mũndũ ũkĩroraga nĩ maũndũ marĩkũ akwĩrĩire na tiga gũkwĩra ndigũkwĩrĩra ũndũ tondũ agenda iria marĩ nacio nĩcio mangĩokire kũ-implement naki agenda ya Waititũ yarĩ gũ-create youth empowerment kĩmahe Kasumba twakĩonire VPD iria ciragĩthire na nĩ he wodi ĩrĩa ndakĩrĩ na nderoreire Kasumba ũrĩa gwagĩthire na MCA ũrĩa magĩthiaga na mbere na reke njuge MCA nĩo mateire gavana na rĩu ama MCA ma Kiambu no mũndũ ndio marathondeka Kiambu Agua makiwa nĩ gũthondeka marathondeka tarĩ gũka haha PR gũka haha kamera-inĩ gũthondeka maũndũ atĩ na ngoretwo ndĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũmeta ha ngwĩciria thĩinĩ wa Kenya station ĩrakorwo ĩkĩmeta rĩa mbere nĩ tũkwenda MCA by MCA ũkĩatuire Kasumba gwake ũrĩa aranagwo na aingĩ arĩa maroka gũkũ maugĩte Kasumba nĩ gũte atĩ nĩ gũte mbia icio gĩkio mũhuko rĩ iria thiaga agakiuga no me matũraga gavana marũmagĩra ũguo akĩmane no MCA ũcio na rwagĩ gũkorwo akĩhĩtũkia so DPP ndagĩo kũmatiga nĩguo ũcio gavana nĩ athondekera Kasumba nĩ aharagana tondũ meciria make na ma MCA matinaingĩrana yo opportunity nĩ yorĩra youth ũguo toka gwĩ senator reke njuge mbere hau tũramwĩtaga senator wa SMS tondũ kĩndũ kĩrĩa muaine na senator waku nakĩo nĩ SMS ya gũikagĩria iria twatũmagĩrwo ona nĩho twakiugĩte ona kura tũkamũhe through SMS kĩo Wanjikũ gwagĩthire ũcio tũtikĩũĩ wĩra wake no kũrehaga mbia kuma central government agaikiria county twagĩũka he women rep ahota bwana Gĩcũkĩ ũrĩa uga haha kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũtumia ũyũ atũreheire gũkũ no kuga nĩ arahũrana na njohi na agĩkĩambĩrĩria rehab yake haha mũkĩrĩa haha gaciĩ Karura na kĩndũ kĩrĩa kĩnene ona tworirie atĩrĩrĩ agĩthiĩ kũgĩra gĩtheri manio kuma Nairobi iria agatiga ya Kiambu ta Kiambu gũtarĩ na rebi andũ nĩ taracokeire njohi ndamuonete akuĩtwo na hurumbarũ nĩguo werwo tondũ gũtirĩ ũndũ ekirwo kũu yarĩ PR na nĩ ũkuona nĩkĩo ũrona nginya kaunti ĩno tũkĩnyararwo mũno tũkoragia atĩrĩrĩ president aroya maendeleo agatwara bondo ma bilioni 10 Kiambu aroka kũhe arebi certificate nĩkĩ tandũ aya matangĩhota gũikara ũrĩa maikarĩte me United for Kiambu moke na rĩciria rĩa gũkũria na nĩho twamũririe rĩu njohi rĩ yes nĩ problem ngĩthi kũnyua njohi ta rĩngĩ no korwo nĩ thũkũmaga niĩ nĩ ikeno ciakwa thiaga he mwanake ũngĩ ũtarĩ wĩra ndoi 10 kana ki oragie tu mũthenya rĩ nĩetha njeheri meciria rĩ nĩ ngwenda kanuthu harĩa nĩ arahũrange meciria mũthenya ũthire na nĩkĩo ũkoraga rĩu makĩrika ũnyui-inĩ wa njohi matekũmenya nĩ ũndũ wa kĩ tondũ opportunity nĩ cikĩagire no ta ũrĩa Gĩcũkĩ akiuga rĩ nĩ amareheire Ngatũrũ rĩ angĩ akĩmahe Blue Dry angĩ akĩmahe indo ingĩ no twacokire tũgĩchunguza ũhoro wa Blue Dry ici tukĩmenyete mũno kwanza kũrĩa mwena wa Thĩka makĩrethĩna mũno manja hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwena wa Thĩka na makĩrethĩna mũno tondũ rĩ
matioe he kindu metagio meciritie ithuĩ twanyitana tũikundi tũke tũ empower nĩ women rep witũ anietha uplift maica gukinya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩcemania kerwo he kindu kirendekana o mũndũ agĩũka gũ collect yake toka na kanyamu gaku rĩu andũ magĩkĩũria atĩrĩ no twagĩthurire atũteithie iyo nĩ atũgũtha nĩguo tũgĩũke ha MP niĩ nyumĩte itũra rĩa Gabete na so far so good at least MP witũ wa Gĩthua wa macukuru nĩndakoretwo ngĩhũra na mbara nake tondũ reke ngwĩre maũndũ tũgĩthura mũteti tũmũthuraga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na wĩra ũrĩa arenda kũruta no ũyũ rĩ ndiũka nĩ ũndũ wa gũgĩtwo wa macukuru agĩfocus rio na cukuru cukuru na security na icio yes nĩ tũgũkiuga nĩ cio prerogative iria kĩhetwo nĩ national government maũndũ make no merĩ akũrie gĩthomo na akũrie insecurity but nĩ athire mũno akĩndwere mũno mwena wa macukuru kiriganĩrwo nĩ mwena wa security insecurity mwanake ũyũ agagĩa kũrĩa no arĩia na iya ahũre mũndũ ngeta how to solve ahũre mũndũ ngeta no rĩu tũgĩũka tũkĩgeria kũrirĩti wĩra ũyũ wa macukuru na mona insecurity ũrĩa ĩrokĩra igũrũ no menya although thutha-inĩ nake rĩu agĩcanũka akĩrehe program cia kũ empower youth step by okete ikinya gwa ikinya after kũnegena mũno rĩu akĩmahe empowerment programs rĩu thaa ici hena youth marathomera bakery na maragĩkena mũno ona niĩ kũrĩa nyumĩte Gĩtarũ no marĩ o hau angĩ makaheo driving angĩ magakĩheo kothi ingĩ cia hair dressing na at least nĩ tũkĩonete program yake so out of 100 niĩ no ndĩmũhe 70%. Tondũ already nĩ akĩmahe skills rĩu tũtikĩũĩ kana next year gagĩkorwo gũkĩmea empower amahĩrĩrie mawĩra wakũrĩa rũthĩte wĩra bwana ndakũrĩa rũthĩte wĩra mũndũ mweretwo David nini mũndũ rutĩte wĩra nĩ rutĩte wĩra rĩerwo atĩrĩrĩ agerie wĩkĩra thogithie ũndũ ũngĩta kũmenya rĩ ũguo Mr. Buro uga rĩ nĩ Buro twamũthikĩrĩria na tũigua nĩ ma nĩ agweta ngĩkone ta driving icio MP wake ekĩte no nyende kũmenya atĩrĩrĩ MP wa Buro na wakwa rĩ kamoyaga kĩgĩna ũndũ ũmwe moyaga ũndũ ũmwe na koguo nake wakwa rĩ onake no mungumania harĩa ha mũico rĩu tũke kwĩ MP nĩ twarĩkia nake tondũ ũcio andũ already nĩ makĩoneire na ũrĩa ũgagĩũka kũmũhũra nĩ agakorwo na wĩra mũritũ mũno wa kũruta rĩu tũke kwĩ MCA harĩa mbere nĩ tugire wĩra wake nĩ representation gũthondeka watho na legislative agendas cia andũ a itũra rĩake ũyũ wa gũkũ gwitũ nĩ very funny he kĩndũ kĩmwe etagwo Philip wa Mwĩhoti atĩ gũkĩmũhũra nĩ MC wakwa ndĩmwendete tondũ no aingĩgĩa thĩna ingĩteng'erera nĩ atwĩrire we ndanathurwo eke maendeleo ndanathurwo development a develop itũra we athurwo akarepresent andũ na agathondeka watho na aka oversight no ũmenye oversight role yake kacobe akĩhũrwo rĩ no arahũra ititũ no igua thurĩrwo oversight tũko ndanaruta wĩra wake party rĩu na mwena ũngĩ tũcoke tũkĩrora maũndũ marĩa county ici ciaroketirwo mahetwo department 12 youth and sports na hena ici local industry cia Juakari na andũ kĩrĩa cottage industry icio ciothe citigĩirwo wĩra wa kĩrĩa county na icio nĩ imwe agĩrĩirwo gũkorwo arehete macinani kũrĩa itũra rĩakwa rĩa Gĩtarũ mũno kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkeep youth busy nĩ through sports na nĩ ingĩaria mwena wa sports droka through mwena wa iharo no me iharo taru thaa ici ciana nĩ cihingĩte cukuru na youth na teams othe me mũciĩ kũrĩa gwitũ he kĩharo tũkoragwo nakĩo hau gĩtũrĩte mĩaka mirere gĩtũrĩte thĩna gĩtagwo Kanjero Stadium niĩ ndiũĩ kana nĩ Ngai ũkaharũrũka kĩharo gĩkĩ nĩ marĩ makĩna moĩ kana nĩ gĩkĩ nakĩo Kanjero nĩ kĩharo gĩa tene mũno nĩ kĩharo gĩa tene mũno kuonani no aigua na talent akũrĩirie kũu rĩu tũkorwo tũngĩrakiuga ũyũ harĩ hambu ĩno ya mũcomba Ngai nĩ amũcĩbĩire hĩndĩ ĩyo MCA ũcio ũngĩtũrania nake Charles Warahũka akũrĩte nĩ ũndũ wa kĩharo kĩu na no atwĩkĩire MCA
so ni ukuona talent iria cia buildirwo through wa kiharo kiu but right now mwaka umwe ra nuthuri gutire talent tungihota gukenera ati yumite kiharo kiu tondu yuthi riu nikio morire matawa-ini makorira ikeno-ini tondu andu a guthikuru energy no me muyuthi akona energy nyingi muno na ni acaragia gwa kurutira riu ye mwingire ya kumutap through sports on empowerment nitugi na kiria na fans nyingi ci created ni Kiambu kuna Jijenge fund na ici cikoragwo cia youth mambie tumiradi tunini tukuku hau ucie na ngurwe ucie na tu project twa guthondeka thabuni hau but not even a single day ndiraigwa MCA witu etite youth yake ati ukani ndimwaririe ha hena undu wa kumuteithia ati nietha umwe impact ndina Jijenge fund short cia guka kumuteithia tutwakinya mundu wetwo Mburu hena mundu rori atiriri we ukoretwo ukihura mujumbe wa kwanyu na muno makiria kiria gitumite ukorwo kimuhura ni ukoretwo ukirira matanya manene muno makiria kana korwo ugitongoria mwaka wa 2022 Reke njuge mundu wiragwo murume utari kionekire ucio ni mukuru ngothie mutura yake na mathaa magutengerete wa mbere ni gukena muno mo na Gikuyu TV negwa na ngiona Jose mwena uri ungi wa mitambo ni gukena muno ni undu wa kuigua njamba ici njithi kiaria maundu marairaria negwa na maundu maingi muno mararia mangi ni mararia mena ucamba munene muno na ungithikiriria mundu ta Jemo akiaria kungikinyirirwo mundu anyuite ndawa miaka 10 ugacoka gutuika mundu ucio twiyeka maundu mau ni undu ni ahiririo ni maundu matiganite na riu gwakorwo he handu araroka mundu ucio angigathiriria mundu uri utumite one handu ha kuroka mundu ucio na kihoto kingi he kaundu kangi kario ni atongoria maraiga uhoro wa bia ta cia Kasoba makaiga uria citahubirwo wega okore handu ndamwe ndamba ndetikaniria na andu 100% ni ati gutire undu ungiokite Waititu arie bia cia Kasoba wiki na koguo oko kuri andu mararora ungumania togu marigara mararora ungumania wa Waititu matikarore Waititu wiki marora Waititu na andu aria mangikorwo mareire bia nao he point iki ya rizo ya fata muno ati mundu gwetwo Waititu onena intention njega ya guteithia andu a Kiambu andu ra mamuhingicire ni ma MCA tondu kwe kurehe agenda we ndehe agenda ni the governor no ni agire kugerio mitaratara-ini ya kiwatho nigetha ikihitukio na nigetha nginya budget kana funding ya project yo ndi nayo ihitukio na njira ya kiwatho kugera kwi bunge na gwikora gutiekekire uguo riu ningi turona still mahitia matikomerio Waititu wiki governor tondu gutire muicira muciuthaniriria koguo angikorwo Waititu nima ni aratiga wira kana atigithio wira akigererio na ungumania tuwe wagirwo gutiga wiki hena andu meho mundu witagwo majority leader undu ucio ndungekikire atoe deputy wake mundu ugwitwo chief whip munini wake mundu ugwitwo speaker deputy speaker andu acio othe na andu aria executive county assembly gutire maundu ma Waititu angekire matoe koguo andu aya matikarorwo Waititu wiki marorwo mari othe oko ni marathie mucie mathie mari othe no korwo matirathi ona kuringana maoni maku governor Fadhili tuniagirwo kuragithie mucie ndu wa ungumania na ndakira agithi bori oiga atiriri natini ndiroiga watho uroiga na Mumbi Ngugi na ni jaji wa gwitu Kiamba okura thukite muno nigiro kuma andu ega muno jaji Mumbi Ngugi aroigire atiriri wona wanyitwo ungumanitie ri wambe ume giti-ini kiu wambe ucirithio wona wacoka ucoke wona okorwo ndugucoka uthiete njera nie maoni makwa ndiroiga atiriri nie ndi mwena wa kihoto ndi mwena wa watho kungikinyirirwo mundu gwitwo Waititu ni ingumanitie noneke ni ingumanitie bia icio arerwo bia icio utuika aikirie ciana ciake milioni 110 bia ici kuratuika itironeka milioni 500 kungikinyira ni uguo to wira tuwe gutiga ingera kuona Waititu njera na to Waititu egaba na magaba na mangi mekitio ingera kumuona njera na ma MCA mana mekitio tare weka undu kungu kwaragia riria tuma buriki aroiga nginya ati uria mwandikanire
wa andu aria marandikwo thiini wa sub county na andu aria marandikwo thiini wa ward ati he kaundu ekugaga ati brother ya MCA wako munene wa PA wa MCA wako na PA wa MP wa gwake ati ni anyina omo ndio kana no cio ndio kana na kaugumani heke ugita nepotism ni kuani ofisi ya MCA na ofisi ya MP he kaundu iracemania nigetha cimenye uria cikungumania na tarau ngioka kurikiria ni ugwati munene muno na ndaigwa njamba ici na ugi muingi muno na tawe kioneki kiu gya kutuga atirendera kuona kundu kuraihu muno angekorwo tare for instance na wewe muira MP mangenyitana na MCA okora yandu hangigikokora ndi haha toro kabara gaka MCA agithia kanjo-ini akaiga kabara kaheo mbia cia MP agathira ku bunge ya bururi akaiga CDF kabara kandi athondeka barabara eno okora uthira milioni 10 MCA akanegerwo milioni 10 na MP akanegerwo milioni 10 ni meguka macithondeke na milioni 10 imwe mara ithano yukanira no horo cio koguo horo cio MP na MCA uko makirutania wira me hamwe ni horo wagire ukorwo ugitigirwo muno karuka ukangirikiriria again ria tuma break ine njugure je mwaki ari horo ucio na ndio aria kugweta niki ekuaria tutweta ikombe gya cai na tukunyua ekwaragia uhoro wa atongoria a Kiambu gukorwo mamenanite ekuragia atiri nire wonete wa Matangi na Waitito na mundu wetwo gathani wa Mucomba na ma MP magwito 12 na mundu gwetwo ma MCA nire wonete me hamwe metanite kamucemanio tondu ithu twa mathurie mekeherie makiuga uria mekurutira Wanjiku wira na he andu angi oiga haha mutambo-ini ndirenda gwitikania nake gutire mundu wathuritwo akarore uri ungi andu aria othe mathuritwo mairo ko makiruta wira na koguo ni matige kurorio focus he mundu umwe ugwitwo Waititu ungumania wi kundu kunene muno ngirikiriria mundu ugwitwo Moni turathire no amenya ni ugucenjia riu ritwa rakwa uranjita mweshimwa riu urinjitaga speaker wa bunge mashinani no cenjire riu ugitwo speaker wa bunge mashinani na bunge mashinani ni roiga maundu maya turaria ha angikorwo maundu maria mothe twaragia turi maragia na gutiri kundu marathie icio cietagwo story bunge turenda riu maundu maya meguku okorwo ni twagweta kaundu ga CDF gwirera toro ni ndirenda gukuonia muno ngwenda wanjie bunge mashinani kwani turetirie mundu ugwitwo Auditor General mathabu ma CDF ya Kiamba twamwetia mathabu ma CDF ya Kiamba tukiona tari itheru ouko mwenyewe ahurire karani wa bunge itu akimwenda na marwo mara muratumire mugwitia mathabu na araiga neguo tuturite twendete kuona andu magika uhoro wale wa maigania gwe Sunday thaa 8 ofisi ya Auditor General yatumire officer wao agioka na thuti na tai na marwa maya agioka guturehera rwaka ajitaga Mr Speaker sir mundu umito byo na ni Sunday ti muthenya wa wira ndrenda njugire haha mbere ya kamera ici ndakwira okoro ni kuri kindu kina watho wagiriire okoro ni kuri thirikari ikoragwo ibangite maundu mayo ni thirikari ya Kenya problem area tu nayo ni andu kiumbe ni ore waregerwo giti kia governor urathukia giti kiu kia governor ni ore uretwo senator utararuta wira ni MP utararuta wira ndrenda ndimwire thaici maundu mau turoiga haha bwana Kungu na Jemo na mundu gwitwo Buru ni twagireire tugacemanagia tugaciraga tukagia na cikaro aikoro atongoria itu matiratu cirira ri matiraika thoma tucirere ithuĩ twairwo guka ithuĩ tugeka atia tugecirira ngerekia mo no ndirero ngũririkanie na nĩ ndomirwo nĩ executive ya bunge mashinani nderwo nĩ wĩtĩirwo bunge tainya na ndoka bunge ĩngĩ ĩgakorwo ya mweri 31 na tugakorwo twi kuria Gaci na kundu kundu turecia ni gwoka atongoria aingi muno na bunge ndirenda gukura bunge ti ikaro gioteti uroka giikaro giikari aku kuigua mathina maria mararehe
ne kuoguritwo kwenda muoka na Mburu ne kwenda ukarutira timu na kou Gikuyu muke nigetha muigue uria turacira gutie kwaragia kunegena story itaratuteithia Nethini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka tukira mundu ugwitwo Mutura tukira mundu ugwitwo Mburu tukira mundu ugwitwo Gicuki na mundu ugwitwo Kungo nio tukina rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka tondu ndiakiona director wakwa Ikareta Joseph Valencia akimenyithia ati mathaa maitu ni magikorwo magitiria ni maundu maingi tutanakorwo tukiaririria mundu ugwitwo Mutura mundu ugwitwo Mburu mundu ugwitwo Gicuki na Kungo no ndenda muri ukari thiini wa gikaro kingi niguo tukorwo tukirikiria maundu maria tunahutia ungumania wewe kuona bona ndo ni kimo siku na ciadura muno kwaza kwimikari wako wake aba kamuria Jose na gukoya ndake igiri gukwira kindu kia mbere itura ria kiamba mujumbe waku ena thina muno tondu ona for example munini wa bururi arokite muthenya ungi kuria mena baba yao ni promise ni gwa polytechnic nene no gakura migunda ire menene enao acio we mubunge ucio migunda ire menene mena no ugumania tondu arero no imagine munini wa bururi kwira atiri baba yao na mundu wetwo MP muikarete mucirania na umenye mubunge uyu ndenda kuigwa wetitu niki wetitu netu kiyarami we tutia twamura miaka igana turekeria ko ethania hari uguo kiria ndugia ka undu gikimera nie kwi wanjiko yake mbugwa nage tondu we fata muno Kenya-ini ino ngumwira kindu kia mbere ujaji mutongoria waku na wira ndukajaji mutongoria waku na kuigwa umujaji na wira uria urona matawa macio barabara ici uyirorere we jajire na njuge ati ithuĩ tuta yuthi nĩ tukwenda mutongoria ũngĩyumĩria toguo witũ eyumĩrĩirie atũkirie towe tu acio ngĩmatũkĩrie thengiũ mũno mũndũ witũ Gicuki niĩ ndina maũndũ mangĩ ingiuga no gũcokia ingĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ niĩ ndĩ haha ndĩ mũthuri no ngĩgeithie mũtumia wakwa harĩa angĩkorwo arĩ na aciari na family member ndugia ikiuga kuria makiri niguo nao makiigwe makiri chonjo mutumia wakwa ekore itura ria Gacarage niguo haria Rumenye na muciari aciari no kuuma ri sawa mundu witwo Mburu turekererie ni nguga maundu ni maingi tungiaririria no tondu mahinda matire mwena witu bururi uyu reke njuge tutangirora ithuĩ wenyewe gutire mundu ungiuka guturorera so ni ithuĩ twagiukurugama haria ciringiro tinagio mutu-ini mugate-ini mbandi-ini haha cukari-ini ukamibuatirira igeka uria wothe urenda na thaa ici tungiraikara ta twirandani no riu thaa ici tondu ni kumiriria tuvutagira mundu tugacoka guthi kumuthaitha ri tutirira gitumi kiu wakeri ngiuge president ni aragiuka guku in 2 weeks time so hena maundu president aroka kwaririria Kiambu so tukimweterere turakimenya handshake yekire okuo ani twakimenya temperature ciothe ti bururi haria igikinyite no tukihoe Ngai bururi uyu witu ugithie na mbere wega ciaca ici igithire ni getha ri tukihota gugikinya mbere kabisa jesi yakwa ya nduthi haria Gitaru ni ndamugeithia inyuothe aikari othe a Gitaru kuma Cura Kanyariri guthie kuria Gitaru guthie kuria Gaitumbi ndamugeithia inyuothe na kare muri ega na mumenyereirwo ni Ngai tukuona na ndagika ingi kabisa mundu witwo Mutura turekererie nie mo kindu kiria ingienda muno na ingikuhoya ndinyihitie muno na hoye Gikuyu TV ni ati njamba ici no horo ni iratheruka horo na uhoro ucio ndunarika niguo ita njamba ici ringi nigetha tutirihe hau njoke ngeithie eroreri othe a Gikuyu kundu kwaruma Kenya yothe na thĩ yothe magereire mitambo ya YouTube na ndimere Gikuyu TV no station iria twaragia tutegutinda Kenya ngima tutegutinda tukirwo uria tukuga mundu aragia kiria ki ngoro-ini yake no ti kuhithwo na hau wirwo ndukagwete gaka na gaka njoke o ringi njuge bururi witu wa Kenya bururi murathime na toguo Mburu aroiga na ndiretikania nake 100% gutigeterere mundu atwikire maundu ona twathura atongoria he maundu maita meri me bata muno thiini wa katiba chapter 1 iroiga ati twina democracy igiri no tuthie twariririo ni mundu uria tuthurite agatwariririe iyo etagwo representative democracy he igi etagwo direct democracy ati ingigwa mo bunge ucio thurite ndarajikira uria ndirenda nie no thie ndiariririe
na uhoro wa bunge mashinani no araia guka guikara yariririe nigetha maundu maria twaria magakinyira andu aria magirire tutegutira tukigera aria andu aria mathuritwo kiu ni gikatiba na gutire mundu turahura gisiasa ngai ro murathima wa yuma tafarira ya gikuyu gwathero kana ekwira muthenya wa muthi na rucini rwa muthi maundu magikorwo makarite mwaki nodo watongoria aria tukiuma nao no twathiira mbere kunengereria mbeca nodo nduzikana Gikuyu TV no twikuhe mbeca niguo tutigire thiini wa muhuko waku okirenda kindu tumare twa Gikuyu TV utume kuri 40 no tigire thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukiuma na ciringi 10 ni amuicio no cio ugukorwo ugitinio na wona weka uguo ukirenda kamweke kanene muno makiria gagukorwo ukihotanira ni andu ingi makoretwo makihotanira kure mwena wa Thika mwanake witwo Eric nirega gukorwo akihotanira kure mwena wa Kariobangi mutumia ogwitwo Wambui kure Kariobangi market na kene hotanire kogwo ona eka uguo tumari twa Gikuyu TV tume kure 40 onawe wahota gukorwo ukihotanira thiini wa studio citu tukimana mundu ogwitwo Kungu tumana mundu ogwitwo Gicoki tumana mundu ogwitwo Mburu na Mheshimiwa Eric Mutura na ndio wafata muno makiria ndukigena muthenya mwega ugie na weekend njega na kemwene nyaga ngai uria tura kura iguru athie na mbere na gukurathima ithuĩ tukiuge bye bye.